Ĩĩ. Ciĩko cia gũtiganĩrio kwa andũ akũrũ ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda bũrũri-inĩ, kũrĩa amwe ao marĩkagĩrĩria gũtangĩkĩrwo mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ, gũkũ amwe ao magĩtigwo magĩtangĩka mataũni-inĩ makĩhoya gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtũrĩre ya andũ akũrũ ĩkoretwo hatĩka-inĩ makĩria kumana na gũtuthũka kwa homa ya COVID-19, mũrimũ ũrĩa thengia ya gũthararia wonjoria ũgwetetwo ta ũgwati kũrĩ andũ akũrũ. Nĩ kumana na mogwati maya na ũritũ ũyũ wa kĩmũtũrĩre ũcũngĩrĩirie Eunice Njeri kuma itũra rĩa Moi Flats na Nakuru irathĩro kwambĩka mũbango wa gũthaitĩra andũ akũrũ kũrĩa akoretwo akĩmahe irio mũthĩ wa mwambĩrĩrio oro kiumia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Athuri aya wamarora rĩ, ti mũthuri ũrĩ thiĩ kĩbarũa, ti mũndũ ũrĩheo wĩra handũ etĩkĩre ahote kũruta, ngoro yake no ende no mwĩrĩ wake nĩ mũkũrũ ndarĩhota. Niĩ ngĩigua atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, reke ndĩmahĩmbĩrie. Mũkĩra-inĩ wa barabara hakuhĩ na harĩa aikaraga nĩho Eunice akoretwo agĩtangĩkĩra nda cia athuri aya na harĩa tũramũkora arĩ cemba kũmagaĩra irio na iria maronekana macietereire na njĩra nene. Mũthuri wakwa angĩrĩ muoyo nĩ ingĩramũrugĩra, baba witũ angĩrĩ muoyo no ndĩmũtungate, na tondũ matirĩ muoyo rĩ, niĩ ngũtungata aya. Mothiũ mao o ũndũ ũmwe na mwĩhumbĩre wao ũkĩonania andũ mahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre na kwĩgwatĩra irio cia oro mũthenya nĩ kĩama kĩnene. Sababu nilikuwa nataka kulala car wash, pahali tu ya kukinga mvua. Bas, sasa nikashukuru sana mama nisaidia. Sasa nikipata kama hii chakula nabeba inaenda kula jioni hivi. Mama Mungu amsaidie na wazazi wake. Kwa vile mimi nalalanga kibanda hapa Ronda tu. Marĩ na ruo rũingĩ maratarĩria ũritũ wa mũikarĩre ihinda-inĩ rĩrĩ na haha ũgakuorana nĩ amwe a bamĩrĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ, andũ marĩ na nyota ya wendo wa bamĩrĩ na merirĩria ma gũtangĩkĩrwo wega. Thengia wa hunyũ na gũtarũkĩrwo kwa athuri aya, Eunice akoretwo akĩmaiyũkia na kũmatangĩkĩra atarĩ na mũthutũkanio, muoroto ũrĩ kũmonia wendo na kũmanyitĩrĩra harĩa angĩhota. Kũrĩma ndĩrarĩma, ndirĩ na biacara thaa ici taũni, ndarĩ nayo ĩkĩgwa. Koguo niĩ ndirĩ na biacara. Niĩ wa mbere ndĩ mũtumia wa ndigwa, mũthuri wakwa akuire mĩaka 25 mĩthiru, akuire 1995 akĩndigĩra ciana igĩrĩ. Wa mũndũ ikũmi nditũraga wĩra nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩkũ. Rĩu twakĩmwĩra Ngai mũno, we erutĩire biũ na Ngai amũrathime. Ũtana wa Eunice nĩ ũhutĩtie ngoro cia athuri aya na arĩa maratarĩria gĩkeno kĩao marĩ na maithori. Juzi alipeleka sisi mpaka kwa DC, kaona akafurahia sana kuonyeshana kwa wakubwa. Sasa nimeshukuru sana kwa yeye na kwa Mungu. Makĩria nĩ macakaĩte gũtiganĩrio nĩ thirikari makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya heho kumana na wagi wa handũ hega ha gũkoma. Andũ akwa matindeithagia, thirikari ndĩrandeithia. Kwanza ona ũngĩrora ningĩ rĩu tũrathiĩ magũrũ matheri. Na wakati nakimbia kwenda hii medical, kwenda hii medical unaambiwa lipa 100 ndio upate kadi peke yake, hata dawa hakuna, hata upati dawa. Ndirĩ na ũhoti wa gwĩka makĩria ma hau, hinya wakwa nĩ mũnini, no nĩ ngũgoca Ngai tondũ Ngai ndarĩ areka njage Jumatatũ ĩyo. Kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngotio. Ũũ nĩguo Eunice arĩkĩtie gwĩka na njĩra ya gũteithĩrĩria athuri aya akũrũ na arĩa matehotete na arĩa nginyagia matarĩ na andũ ao. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Moi Estate na Nakuru ya irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.